She was generous. Igongona rĩa mathiko ma Virginia Njoka, nyina wa speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, rĩrehire hamwe atongoria honge iria kĩwatho ciĩna ũigĩrĩrĩki mũnenanene wa kũhũrana na ungumania. And therefore, as we go forward, we must join hands, all of us, to support the unity of Kenya and to ensure that public officials running government do so with integrity. Thutha wa thirikari ya bũrũri kuonania itanya rĩa kũhũrana na ungumania na njĩra ya kũhũra njeki, mĩhang'o ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na maobitha borithi gwethana na arĩa maungumanĩtie mbeca cia NYS, na rĩu igoti kuga atĩ rita rĩrĩ rĩ thĩinĩ wa mbara ĩyo, mbunge rĩu nĩ ĩtonyete ithabu-inĩ rĩa mbara ya ungumania. We are ready to work as a team to ensure that the legal framework, the oversight responsibility we have as Parliament, achieves the vision of eradicating corruption in this great republic. So ukiona sisi pia tumelenga wale wafanyikazi wa serikali kupitia zile makamati ya bunge, wewe pia utuachilie. Atongoria matiganĩte makinyita mbaru ngeithi cia kũrehe thayũ na ũrũmwe. Atongoria Embu, imwe ya kaunti iria ikoragwo na ũteti mũrũrũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩgayũkania andũ kĩndũrĩrĩ na kĩndĩra. Atongoria acio moigĩte atĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũnina mĩhaka ĩrĩa ĩgayũkanĩtie kaunti ya Embu kwa ihinda iraya. On behalf of Embu people, for where we are now, because this nonsense of where people come from, tribalism, sectionalism, clanism, is nonsense. Anywhere. We are peaceful. Next time you come to visit us, you'll hear no siasa mbaya. Itakuwa siasa ya development of your four pillars. Kanyambora Secondary School, si iko hapa tu. Na nasikia iko na shida ya laboratory. Mimi nataka hiyo laboratory mfanye na mtengeneze hiyo laboratory. Alafu huyu William wakati anazunguka na kuzurura atakuja kuangalia kama imemalizika. Si namna hiyo? Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi, yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie report. Mũtigaire Virginia Njoka arakuire thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa gĩthũri na ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kanyuabora, kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.